Rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere na kũringa thĩ kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Arĩmi kuma mwena wa Ngũriba, Thĩka mena gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thutha wao kwamũkĩra mbegũ cia mbembe, matunda, bataraitha, njui na ngũrũwe hatarĩ na marĩhi kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩrĩa ĩhotorete kũhukia ng'aragu matũũra-inĩ marĩa magũmagĩrwo nĩ ng'aragu rĩrĩa kwara. Tondũ niĩ ndiĩ ndarĩithia ngũrũwe kuma gũciarwo na nĩ ngũrũwe nyendaga kũrĩithia, no ũmũthĩ ndagĩa opportunity ya kwambĩrĩria kũrĩithia ngũrũwe. Tondũ rĩa mbere nĩ aheire project ya ngũkũ, rĩu ndona nĩ andehera project ya ngũrũwe, na project icio by the way nĩ cirathiĩ cigĩkaga andũ wega, tondũ kwĩna andũ meyandĩkĩte, ta rĩu gũkũ nĩ kũrendio matumbĩ make, rĩu nĩwona twambĩrĩria kũrehe ngũrũwe. Ta rĩu na mũthee ũngĩ wĩ hau neighbor yakwa ndona nĩ arĩithĩte ngũrũwe icio, na rĩu na ngũrũwe 6. Gavana witũ wa Matangi nĩ ekĩte kĩndũ kĩmwe kĩa gĩtĩo mũno. Ngũkũ iria tũhete nĩ tũrĩithĩtie na tũkona kĩrĩa uzuri wake. Na rĩu handĩ na ngũrũwe na nĩramĩona ĩno ĩrathiĩ gũciara. Nĩ kaba kũheo indo ta ici gũkĩra kũheo mbeca. Mbeca hatirĩ ũndũ igũgũteithia. Na gatua igũrũ twĩ bamĩrĩ ti mũndũ ũmwe. Gavana Kimani wa Matangi akĩhũthĩra mweke ũyũ kuga kũrĩ na gĩkundi kĩa atongoria makoretwo makĩagagia thirikari yake na muoroto wa gũtigĩrĩra aikari a Kiambu matiratungatĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu akĩhithũria atĩ kwĩna njama ya gũthoga mũtambo ũrĩa ũhũthĩkaga kũngania mbeca cia Kiambu. Nĩ mwene kũrarĩ na magavana mangĩ 3 mararĩ mbere yakwa, na hĩndĩ ĩyo andũ acio angĩ othe mararĩ kuo, mbeca manacokanĩrĩria nyingĩ cia mũingĩ wa Kiambu nĩ bilioni 2. Kimani wa Matangi na mĩaka 2 mbeca icio ndĩracihũra double, bilioni 5 na milioni 400 wĩra ũranjia kũrutĩka. Na tondũ kũu nĩ kuo maiyagĩra mĩtambo-inĩ ĩyo, rĩu merũmire Keni makiuga megũtũra macaragia kũrĩa megũthiĩ kinya mũtambo ũyũ ũgwe, na nĩgetha wĩra wa Kiambu ndũkarutĩke. Ira mararĩ magoti-inĩ nĩgetha gũtuĩke atĩ nĩ kwerwo atĩ nĩ kwarutwo watho gũtikae kũgĩa na mũndũ ũcio mwene kũruta wĩra ũcio ndakarĩhwo nĩgetha ahorie mũtambo wa kũrogota mbeca, nĩgetha meke ũrĩa mekaga tene gũthiĩ gwĩtia andũ mbeca cia mĩako. MCA wa Kameno Peter Mbũrũ akiuga mbunge ya kaunti ya Kiambu nĩ kũgitĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere Kiambu na gũtigĩrĩra mũingĩ nĩguo ũragunĩka. Lakini Your Excellency, kwa sababu ulifunga zile mashimo, wale watu walikuwa wanakulia pesa za watu wa Kiambu, ati sasa jana wamekimbia kotini ati kusema gavana wa Matangi asilipe huo mtambo. Sisi tunawaambia mambo ya Kiambu lazima inyoroshwe. Niguo kana tiguo? Gavana anyoroshe mambo ya Kiambu. Ino ni ceceni ya Inooro TV, Ngũriba, Thĩka, na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ.